Nĩ buroko ya Mariacini gĩthaka-inĩ kĩa Mau kũrĩa tũragomana na mũhunguru wa ũraihu wa makĩria ma kilomita 3 na kuma thĩ nyũmũ ũgũthiĩ ũraihu wa mita 80 nĩguo ũũkinyĩre. Mũhunguru ũyũ wakĩtwo makĩria ya mĩaka 70 mĩhĩtũku nĩ Akenya kuma kaunti cia Kakamega na Marsabit arĩa matuĩtwo ngombo nĩ Nyakerũ o hamwe na ohwo a mbara kuma bũrũri wa Italy. Mũromo-inĩ wa mũhunguru ũyũ wĩna ũraihu wa biti 7 na wariĩ wa mita 1.5, no ũhoro wa gũtua nda nĩ atĩ ũraihu ũrathiĩ ũkunderete nginyagia biti 4. Hii shimo ilimalizwa 1944. Wakati ilimalizika tukuweza kuona wale walikuwa nachimbua hiyo shimo kuja kuangalia. Walienda kabisa. Ni watu tofauti tu. Alikuwa anakuja na picha, napiga picha, naingia kidogo, anatoka, wanaenda. Alikuwa imewekwa ngazi 7. Ya juu ni paranda ya kupumuzikia. Ni kama meza hivi. Ilikuwa na chungwa kabisa mpaka inasafishwa nje. Ikawekwa mlango, ilikuwa imeenda round hivi ya chuma. Na inawekwa kuvuli ya kama kilo 10 hivi. Kũringana na mũthuri ũmwe wa itũra rĩrĩ Joseph Chemaina na ũrĩa ithe wao ahetwo wĩra wa kũrangĩra mũhunguru ũyũ mĩaka ya hau kabere, augĩte mũhunguru ũyũ wakirwo gatagatĩ wa mwaka wa 1940 nginyagia mwaka wa 1944. Mbele ya hii shimo mwisho kabisa kulikuweko shule. Na hiyo shule iliweza kufungwa wakati sasa nchi ilikuwa na yumba kwa sababu Wakenya walikuwa nataka uhuru, walikuwa wanafunguzana wazungu. Ciũria itarĩ mũcokie ikoretwo igĩthiũrũrũka meciria-inĩ ma aingĩ arĩa mauma ng'ongo na ng'ongo gũka kuona magegania maya. Kĩmwe arĩ muoroto wa gwakwo kwa mũhunguru ũyũ warĩ ũrĩkũ, amu mũhunguru nginya wĩna nyũmba 6 ũgacoka ũkagayanio na matĩna 10 marĩa mena ũraihu wa gatagatĩ wa mita 500 nginya kilomita 1. Watu kutoka mbali, Nyahururu, Kiambu, wapi walikuwa nakuja tu kwa watoto wa shule, wanafunzi walikuwa nakuja naingia huko. Kulikuwa na mahali imekaa kama karoom, la sasa hakuna hatuwezi jua sababu hiyo ni kitu ya miaka mingi sana, na hiyo shimo ilikuwa iko tu pale ndani iko section 1 unaenda unainama, section ya pili, section ya 3 unaenda unaisimama, alafu iko karibu section mpaka 10 na huko mbele imeporomoka. Victor Lang'at ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ augĩte aingĩ ao matirĩ mataũkwo maingĩ megiĩ mũhunguru ũyũ, no nĩ gũkoragwo na ngunyangano atĩ mũhunguru ũyũ wahũthĩkaga ta iherero kũigwo kwa matharaita ma mbara nĩ thirikari ya Nyakerũ, o ũndũ ũmwe na kũhũthĩka ta mũhunguru wa gũtega maĩ, maũndũ marĩa matarĩ mona mũndũ ũgwĩkĩra mũkonde. Alikuwa ameweka plasta mzuri, inainua pande nyingine na weka chini, unakuta maji ingine inaenda polepole, ingine inateremka, ndio napeleka maji kutoa nje. Serikali hakuja angalia vile anaweza saidia hata kufence hapo, sababu watoto anaweza ingia kuangalia maneno ya hatua huko ndani waporomokee huko. Huko mbele imefungana sababu matope imeporomoka. Gideon Cheboy aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩhũthĩra kanya gaka kũhumba riri mũhunguru ũyũ arĩ njĩra ya kũgucĩrĩria agendi o hamwe na gũcangĩra harĩ historia ya bũrũri. Hiyo shimo inatakana serikali watuundie kurekebisha juu tunaona inaweza kuwa benefit kwa serikali juu ya tourism attraction. Wasungu wakikuja hapa wanakuja kulearn kitu hapa, pia watoto wetu wanajua hii kitu vile imeumba, hata inashangaza. Hata sisi vile tumeona tu inatushangaza, walilima miaka ngapi mpaka mahali imefika mpaka sasa hivi. Andũ-inĩ a ceceni ya Njata TV rĩakwa nĩ Ben Kamau wa Boy.